Na Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4 kamũhari ga 6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo ĩ deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, meciria makwa, na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ, ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno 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 na thimũ na message nyingĩ. Na nĩ tũrabatara word of encouragement tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. He kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga, kwenda kwĩyũraga, nginya ngĩra Ngai ĩhĩ, ruo rũrũ nĩ rwakĩra. Na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ to ũhũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo. Nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ.